Nyuma, rudi. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Jumamothi riuma igongona rĩa kũgumba thũmbĩ arĩa makoretwo makĩthoma mathomo ma kothi cia moko arĩa rĩu megwatĩire maratathi. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akiuga maratathi macio mekũmateithĩrĩria kuona mawĩra ikĩro-inĩ itiganĩte cia thirikari ona itoka-inĩ cia bũrũri. All these 38 people and form 4 people who have skills, who have competencies, and nobody recognizes them, belong to the Hustler Nation. Gachagua augĩte mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari yerĩire andũ ethĩ na rĩu nĩ ĩkinyanĩirie kuongerera mĩeke ya mawĩra. Public Service Commission and all employers, we must now align recognition of prior learning into our employment structure. Mũnini wa President augĩte thirikari nĩ ĩroya ũhoro wa andũ kũthoma na kwĩgwatĩra maratathi na ũritũ, ĩndĩ kĩrĩa ĩrenda nĩ kũnina rĩciria rĩa atĩ mũndũ ũtarĩ maratathi ndangĩgwetera mweke wa mawĩra ikĩro-inĩ cia igũrũ. Hatusemi makaratasi ni mbaya, tunataka makaratasi na ujuzi iunganishwe pamoja, na hiyo ndio tumefanyia kama serikali. Rungu rwa mũbango ũyũ, arutwo aya nĩo a mbere kũgumbwo thũmbĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.